Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribete ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega na kamweke kangi ire witu watuhe twaranirie tumaniririe tugikiranaga hinya kuhitukira rwega rwa mana. Umuthi twikaga summary ya maundu maria mothe twirutite kiumia kiu giothe, tukirora ibuku ria Ruth chapter 3 na maundu maria tungiruta megie uria Ngai ahonagia, acokagiriria na akarathima ciana ciake. Na niturona hinya wa mahoya thiini wa recovery ya ciana cia Ngai, tondu riria Ngai ahire Naomi idea, reke njuge ati maita maingi kiria Ngai arikuheaga ni idea. Ngai ndakanirira kuma matu-ini akwire ika undu muna, ona no haikarange ugikaigua ndigiri igikwariria igikwira uria ugwika, no maita maingi kiria Ngai adropaga thiini wa meciria maku ni idea. Ni kuri hindi ndirari make decision actually last week na nindeciragia muno gwika atia, no rimwe idea giuka meciria-ini na ngirigwo kwa gitego ciro ni tondu wake, ni tondu Ngai arehaga recovery thiini wa miturire ya ciana ciake na idea iria dropaga thiini wao. Okorwo ni Jakubu ekwa Labani ni ararigwo riu haha ingika atia nigetha ndeithike, Ngai akimuhe idea na idea igituma athereme. Uguo ni wega nawe na ni wega gwikaraga meciria maku me relax, tiko ciothe ati hihi ni movie urona kana ni ndu, ni wega ukagiaga na quiet time tondu Ngai ni adropaga idea thiini waku. Ngai akidrop idea thiini wa meciria ma Naomi akimwira muiritu uyu ri kai mutangikuria uyu na tuone uria Ngai agika, na iyo niyo idea ya Ruth aforoire. Na tukoretwo tukiona mahoya ma Ruth riria athire kwi Boaz, tukoretwo tukiona kiria giatumire mahoya ma Ruth macokio. Undu wa mbere ni ari specific thiini wa mahoya make. Erire Boaz atiriri, ndirenda undeithie tondu we niwe ungituteithia, ta humbira tondu we nowe wa family uri ungituteithia. Ihoya riake riari specific. Boaz ndari na nganja uria Ruth amuria, ni amenyire na gitaukirwo rira wathie kuri Ngai ri ni umwiraga maundu uhoro gitau umukanite kana uthiaga raundi no kiuma hau na nduramenya kuhoyaga atia. Ni wega ukorwo wi specific na ihoya riaku. Undu wa keri ni tuonire ati motive ni kindu kingi Ngai aroraga. Boaz ni acokire Ruth akimwira motive yaku ni njega, ndacuthiriria we mwiritu munini wina opportunity, kwina anake aingi muno mena mbeca na hi maroneka mariega muno, no ndunathie kurio woka kuri nie. Uguo motive yaku ri ndonoka kuri ndu akiria ndina kio woka kuri nie tondu no ni ingimuteithia. Motive yaku ni njega. Agicoka akimwira atiriri, ona andu a itura riri ni moi uhoro wigie ngumo yaku, ni moi karata yaku ihana atia, wi mundu murungiriru thiini wa mitugo yaku. Mitugo yaku Ruth ni uikaine. Uguo ri mitugo yaku ri na motive yaku ri ni igutuma ngucokire ihoya riu. Ni guturagia atiriri, character itu no ibaki mahoya maitu rira twathie kuri Ngai. Ngai no ige ni ngugwikira uguo tondu character yaku ni njega. Ngai angirotuteithia. Toguo ni twathire na mbere tukiona ati ndetikirire Ruth aime moko matheri. Rira wathie kwi Ngai na mahoya, onokorwo no age gukunengera kiria urenda, ndangireka ume moko matheri. Ni amwikireire mbari kilo 20 ina kinukia mwici icio ni cia ni mahotire kuria mena nyina hakuhi mweri kana mieri iri. Uguo ni amunengerire na ndamuhikiirie no ndaumire moko matheri. Na wena wathi kwi Ngai na mahoya, my brother na my sister, reke kwira ma no age kuona kiria uretia no ndukauma moko matheri. Ni kuri Ngai kindu Ngai akuheaga. Na ira ni turonire ni wega tuige turakia mahoya maitu, maundu maria turahoya Ngai. Naomi erire Ruth akimwira, reke ngwire my daughter, Boazu ndangihuruka kinya riria ajeroka. Noguo niguo ndenda gukwira, rira wahoya Ngai hoya be serious. Mini uria urahoya tondu Ngai ni atikaga mahoya maitu seriously, na turaigua ati ndangihuruka kinya riria arikurere anja.
nikio ari wega kurumiriria mahoya maku ukamandikaga ukaririkana maundu maria wahoyaga Ngai mwaka muthiru miaka 5 kana 10 mithiru na mahoya maria wahoyaga na matihingite tondu reke ngwire Ngai ari o wira-ini na ndehuruka kinya riria ajereka atia iri gukora iradirikania horo wa ciugo thiru ibuku ria Ahibirania 4 mũraini wa 16 ciugaga atiriri koguo kirekei tukuhiririe tumiriirie giti-ini kia Ngai kia unene haria wega wake uikaraga na nitukuiguirwo tha ona tuheo wega wa gututeithagia riria riothe twabatario niguo thie giti-ini kia Ngai wina ucamba na umiriirie tondu aja yaku iriho reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na utumira kiugo giaku na watira tukwiririe giti giaku gia tha twina ucamba tondu wi Ngai ucokagia mahoya ma ciana ciaku no turiganwe maundu maria twakuhoyaga miaka 10 kana miaka 5 mithiru no we nduriganagirwo na nduhurukaga kinya uria riturehera anja ni thengiu ni undu wa guturuta uhoro wingi hinya wa mahoya na gucokerio gwitu na kuhonio gwitu na kurihirio gwitu ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen. Ngai witu ndehuruka kinya riria anja iriuka. Ngai akurathime na gwike wega wi murathime mahoya ma ciana cia Ngai ni matumaga Ngai amacokererie. Rathimwo ni Ngai na ni thengio muno. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kiugo giake. Angirwo nithani ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya riri thutha wakwa uga atiriri Mwathani Jesu ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi muihia muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku ndua mwana thiini wa nyumba yaku tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa thengio ni kuhonokia amen. Murata wakwa angikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie nama utari na nganja ati Ngai ni akuigwa ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitanira hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.